Gavana James Orengo enyitanĩirie arorete akĩenda kũruta mawoni kana gũcokia ciũria neretwo Orengo asalimu amri. Nĩ akoretwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mataranyita mbaru itua rĩa Raila Amolo Odinga gũtuĩka atĩ nĩ araruta wĩra na thirikari, no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria atongoria kuma kũrĩa kwao mathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ erĩga kuga atĩ we ndangĩturia maru na kana nĩgetha andũ ake matuĩke nĩ maramũkĩra ũthii wa na mbere, no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa macemanie na President William Samoei Arap Ruto agĩethera gĩcigo gĩake gĩa Siaya ũtonga nĩgetha mahote gwĩkũria. Ciĩ karatathi gaka ka mbere. Moe moyaine kĩũteti Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi na arĩa angĩ othe nĩkĩo kĩratũmire makamishna kũrĩa kwa IEBC makorwo makĩamũkĩrwo kuma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Erastus Ethekon, mũka mũndũ wĩtagwo Fahima Abdalla, Moses Mukhwana, Mary Karen Sorbit na Hassan Nur Hassan na Francis Odhiambo na Annie Nderitu, acio othe marakuruhanio na andũ arĩa marĩ igweta ũteti-inĩ Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Junet Mohamed na gavana warĩ wa kũrĩa Naroko wĩtagwo Josphat Nanok. Tũkinyie hau tondũ nĩ itambũrũkĩtio wega atĩ mbunge ĩroire o ndagĩka 20 tu gũcirĩra na ĩramahĩtũkia ĩtekũria ciũria iria nditũ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩũrio ciĩ hau itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ga kana gaka ga thĩiniĩ makĩria ũngĩthiĩ hau page 4 nĩho itambũrũkĩtio. Kamĩtĩ ĩtongoragio nĩ George Mũrũgara, mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Tharaka, nĩwe ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũkia andũ acio, no nĩ kũrorio ciũria nyingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wao. Ndĩraria Ceceni hakuhĩ nawe.